Tariki 8 wa 3 mwaka nĩ muthi wa gũkũngũĩra atumia thĩinĩ wa thĩ, na bũrũri wa Kenya ndũnatigwo na thutha harĩ gũkũngũĩra atumia. As we as Kenyans join the rest of the world in celebrating the 2022 International Women's Day. Na nĩngenetio nĩ mũthenya ũyũ wa Women's Day. Na tukiuga atumia is happy Women's Day. Ninafurahi na siku ya leo kwa sababu ni siku yenye inatukumbusha mambo mingi kuhusu wamama. Muthi ũyũ ũgĩũka hĩndĩ ĩno kũrĩ na ndereti hiũ nĩ ũndũ wa mũtumia ũmwe kwagagio nĩ atwarithia nduthi. Gĩko gĩkĩ gĩgokĩrĩrwo na njĩra nene, nake mũgathe President Uhuru wa Kenyatta athana kũgĩa na mũngũrũrio wa kũrũa na waganu ũcio wa kwagĩra atumia gĩtĩo. Kwa sababu wateja wenu ni hawa wakina mama. Watakuwa wateja wenu kwa njia gani ikiwa nyinyi wenyewe mnawatokosea heshima vile mmewakosea? We cannot be a society that allows that. I did give instructions and I have ordered a crackdown on all boda-boda, and there should never be a repeat of what we saw, for this is a blight on the entire Kenyan society. Ile jambo nye tulisikia huyo mama mwenye alidhulumiwa na watu wa pikipiki haikuwa vizuri. Si vizuri kufanya hivyo wa mama kwa sababu hatu yuko happy kwa jambo kama hiyo yenye ambaye tuliona. Si vizuri hata kidogo. Tafadhali tunaomba haki ya wamama ifanyike. Watu wa boda-boda sana udharau wa mama. Hata akiona gari inaendeshwa na mama, lazima afanye vile atafanya apite, sababu anasema wamama wanaendanga pole sana. Andũ a nduthi matineka wega nĩguo marekire, matinagera njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ndereti ya mwaka ũyũ ĩrĩ kũiganania mwana wa kairĩtu na mwana wa kahĩĩ. President augĩte atumia nĩ macangĩire harĩ ũkũria wa bũrũri ta kũrũa na marũrũ ma ũcenjia wa rĩera, rĩu akĩendekithia ũigananu mĩeke-inĩ ya mawĩra, ũndũ ũrĩa ũkindĩrĩtwo nĩ Akenya. Mwana wa kairĩtu nĩeyũkĩrĩirie mũno maũndũ-inĩ mothe. Twacoka nĩ thukuru nĩetĩkĩrĩte gũthoma tita tene, maũndũ marĩa mwana wa kahĩĩ areka ona no magĩkaga. No ngimĩra arĩa barabara thaa ici, ngari yothe yabatara hĩtũka barabara ya mwana wa mũirĩtu. As agents of change to mitigate climate change and to strengthen resilience and adaptability, we have a strong platform for women to be at the forefront of sustainability. Ucamba wa atumia nĩ ũthiĩte na mbere kwĩyonania nĩ kũrũgama na kĩhoto na kũrũa mbara ya kũhukia ũruithia wa tũirĩtu na airĩtu kũhikithio kĩa hinya. Maana watoto siku hizi wanajua rights zao na wamefunzwa na walimu. Kwa hivyo sasa wale wamembaki ni wachache sana. Kutairisha watoto si vyema kwa sahi kufanya hivyo. Tukuago no rito muno tarĩrĩa mũndũ arathi kũruithia mwana wa kairĩtu no cio ndũkoragwo wega. And I want to applaud cultural as well as religious leaders, especially from the Borana, Samburu and Pokot communities, who have made bold public declarations to eliminate FGM and child marriage. Na kũrĩ ũguo mbara cia kĩmĩciĩ no ithiĩte na mbere gwakĩrĩria nĩ arũme kwaga gũtĩa atumia. Rĩu president akiuga nĩ megwaka ceceni cia mũtaro kũrĩ atumia arĩa mena mathĩna ma kĩmĩciĩ. Unajua vita nyingi zinakuwa maana huyu mama ameamka, ametayarisha kila kitu, ameenda kazi. Atarudi akiwa amechoka. Akiwa amechoka bado yeye ndiye ataingia apike, atayarishe watoto, kila kitu ni yeye. Gender-based violence also has serious and disruptive spillover effects on our children. And to date, we have recognized some progress. As a country, we are proud to co-lead the Global Action Coalition on advancing gender equality and ending all forms of gender-based violence. Mothe kenda wa 10 ndereti ya ũigananu wa atumia na arũme gathiĩ na mbere na gũtetio, o mũhĩrĩga ũkĩhũrĩria na kayo. Hagũkinya iganane nĩ hinya, no thirikari ĩrũgamĩrĩra mwana wa kahĩĩ tondũ nĩrekereirie mwana wa kahĩĩ. Ti mũndũ ũmwe wa ngari mwana wa kahĩĩ ũragĩtwo nĩ andũ a nduthi. Nĩ ingĩ mũno me barabara na Thika Road na last week horagĩirwo harĩa hakairwo tondũ nĩaringa mũndũ wa nduthi. No ũndũ ũcio ndwathire haraya na ũcio nĩ ũragio. No nĩwona rĩu mwana wa kairĩtu thikũ ici arahutio ukahana tarĩ disaster ya bũrũri ta kwagĩa ng'aragu. Hata kwa kasi kwanza ukienda kwa dere mwanaume ndio kwanza atachukuliwa na huyo mwanamke we anaendesha gari vizuri hata kuliko huyo mwanaume. Ukipata mwanamke ni mmoja katika hata 20. Sasa kasi hapo wanawake hawapati. Tariki 8 mweri wa 3 o mwaka nĩ muthi wa gũkũngũĩra mwana wa kairĩtu. Mũthenya wa ũmũthĩ ndereti nene arĩ gũkũngũĩra mwana wa kairĩtu na kũririkania thĩ harĩ bata wa mwana wa kairĩtu na mwana wa mũndũrũme gũkorwo maiganaine nĩgetha gũthondeka muthi wa rũciũ. Handũ-inĩ ha Wega TV kuma Kasarani gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nairobi, gĩtagwo Kamau wa Gĩthĩnji.